Kristo nioka na atumwa ake ni marĩria andũ mũno andũ gwacoka gwagikinya kihindi-inĩ kia hwaĩ-inĩ atumwa ake mamwĩra andũ areke tũmere meke atĩa mainũke tondũ haha matiĩrara haha na matirĩ na gĩa kũrĩa na gũkũ gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩka atĩa kĩngĩrĩo Kristo amoria tũtigĩthondeke maũndũ maiga tutire na kindu guku ithui tutire na ona indo ona dinari ile tunacio ni kindu ta 200 ugo na itingi ona ukona dinari 200 itingiga na migate yaria no magicoka makiururia makiona hena kahi kari na kindu gitagwo migate na ciunguyu nukuririkana uhoro ucio riu haria hangenagiria no uhoro ucio ri haria hungenagiria ni marire na magikatia na makihuna mane na mahuna Jesu na magitigia Jesu akiona atiri andu atondu mane na mahuna ri ni mambiriria gwiciria ria mekumutua muthamaki wajita their mind wajita ni mambiriria gwiciria oria amangimutua muthamaki tondu ni amahunia no ngigethora muthamaki to ucio kaikata kari kiwe niki gitumite okorwo wi haha na githe tinda yes ungikigwa he mundu by the way tu wira wake tu no ukwagia kuria ri thina wi ni uguo thina ukwenda mundu cia muthamaki nwanyita when Jesus realized that nwanyita he disappeared yes agikatia akiura akigata akihura kihinga matiamuonire the following day ri makiambiriria kumwetha makiambiriria wikatia kumutafuta na walimtafuta sana yes makeragwo anga ne kuonetwo anga kianga ciathire cia ikuru kirianga ke na athire wika na nikio woiguaga atiri ni agerire mai-ini tondu atumwa ake mathie na gataru ri macokire kumuona okite naki na kwari utuku okite agerete mai-ini kogwo they realized ate Jesu emukira uri ungi na makĩambĩrĩria kuona tutaru na meri irathie mwena uriku makiingira awacio magitonya tutaru-ini andu aya makuhunĩtio acio mahunĩtio yes mathie riria mathire ri nigetha nguhe uhoro ri na ngukuhirie muno ri tondu ni ugwithomera ri mathie riria mathire ri Kristo amaroro gwa meriri atiriri inyue ndamuikia ritho akwaja na githwari tugaga amini na waambieni mwanitafuta si kwa sababu anyita mliziona zile ishara bali sababu mlikula mkafanya nini mkashiba ni Jesu amerogu kagaruruko huyo nake riu safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Mount Simon nina nigetwo katatuke homoka ndaririkana over hinda riri turokaga thiguku cia Kirithimathi he mwanake wokire hau na agikindirira agikinjira uria guikaire uria arona tate kuria ki thiguku ya Christmas agikinjira riu ri tondu ndirenda uhe mbia ri he handu njike atia ndute kawira undihe na tukiguithaniria na tukirikanira agicoka akinjira atiriri o mwanake rocio akinjira atiri na riu ri he no kono kawira ga thiku ithatu kana thiku cigana thiku inya ikimwira atie na thina na ngukwe kawira ga thiku cigana thiku inya we orokage ha haha agicoka we mwenye akinjira riu ri ekoguo tondu ona gwakwa gutikairwo wega ri na ona ni mwenye ndikaire wega ri thiku inya na githe tingiri mwe na 600 to twarihanditie nake ciringi 400 ipande aikinjira ndimunengere ona ko ni 100 ambite akanjira ndimunengere ngiri up front we no ya moi ngimwira ekoguo ekoguo tondu ni urangaira ni wanjira uria guikaire ri reke ndia ukunengera ngiri reke nyambe nguringe maigana matano njira no wega muno uko undeithitie muno uko wikite atia undeithitie muno na agikiambiriria wira wanyita na tondu ni ndoka na guku ngitiga ndeka atia wamunengera ndamunyitithia kanyamu gikimwira riu we rucio ri ukikinyia ha rucio turokanire nginya umuthi uyu na wira ri aruti wa muthenya ucio yona nda dueja nginya umuthi uyu na cokire riki aca
wira ira kuri uri aza ni uri tu auto mundu ni akate ni aguka ni aku request ti wira ati ona ingere ote ndirutire na mone kwirutira in fact yo no ni ndacokire kwirutira yes ukou ucio ndamwirite aruteri ni ndacokire gwika atia kwirutira ko onie mwenyewe nie Saimo ni ndacokire kwirutira no macio matano aikiria muhuko Kiwani kaende kakienda na gikura nacio na agithie na no ndikimuonaga bara tete mundu toi Adoko moria ona ndigitinda nake bara ntugeithanie ndugitinda nake waki mundu ci wake menya from there henceforth nduri higo kenda rugano rwake ona ndungenda ruginya ndu mathukagiria magathukiria andu wao can I tell you something ndirari na mundu ungi somebody ugo tukiarangi ndekegwire ni ndiu thina tuko na problem, tuko na shida kubwa sana tukiarangia nake ri akinjira hi thiu goka rucio no anyita ni maundu ndendaga nyonie akinjira thiu goka ki rucio thiu goka rucio rucio ru nie ngeka atia ngithie ngimukora nake ne umire athie mugunda mugunda no anyita na ni migunda eno andu maheaga mai etaru no agithirwo kana rura kuhana kumite ni mundu rakuria thukuma ciake na nyanya ciake na ndui kogo ni cia kuhe ki na mai ni cia kuhe mai ndamukara kinjira ndathie kinjira ikoguo oya mwanake wakwa hau oke akuonia haria ndi wanyita ndathire ngimukora ena anake igana ari na anake tana ni wari nao riu ithuĩ tũgĩkĩrũgama handũ nĩgetha o magĩthiage na wĩra na ni tũkĩarangagia nake tũkĩaria nake rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tareke nyambe thiĩ ngarore mwanake ũrĩa areka harĩa tondũ mwanake ũrĩa ndireka atĩa ndiramũtrust wanyita ndireka atĩa ndiramũtrust haya agĩthiĩ akiwacoka akiwahunduka akigora akinjira atiri mwanake ucio ni mwanake njoete ndie ndamwea ringi no ni njui brother yake no anyita ni njui brother yake tondu ati ni amahatha koguo ni njui brother yake ni amahatha na brother yake ri ni mundu utari mwega aigua haya ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira na gũgĩteretanga na wĩra no ũrathiĩ na mbere akĩruta gũkorwo nĩ mahũraga nginya ndawa wanyita nĩ mahũraga nginya kĩ nginya ndawa makĩhũra ndawa rĩ gũgĩtuĩka ĩhĩ ena ndawa ĩtaroneka tũrĩ o hau ndawa ĩtaroneka nĩ kũanga ya kũhũra ngatũtũ nĩkĩaka ndĩroneka ta ndĩroneka ndawa nĩ yambĩrĩrie gwethwo tondũ niĩ ndawa nĩ ndehire na mũndũ ena nginya rĩthiti ya ndawa iria okire nacio ndawa nĩ yethwo ndawa nĩ kwambĩrĩria gwethwo ndawa nĩ kuoneka mũhithi kamwana gaka ri no gukoire ndawa na karuta shati karuta kiria jacket na gathie na kahumbira kumihitha da ngoicigana ya ngoigire akendie ciringi 300 enderia murimi ungi na hau tona wa arimi no agikuyu ona muthe na thi wa mugikuyu no mugikuyu na muguri no mugikuyu kugura ona cia kunyua akijira thi no na riu ona na njerire mundu akona muroko mundu cio niwe arahe atigane nake toro kamwana kau kagene kairigite kunjia drum na sana rithia like that ugicoke ukinjire atiriri andu ayo no kono wira ungienda kumahe ukumarutira ni uragaga nginya mundu na gukora wina wira ucio no kamura ndi gukohe tha icio no takireka nginya maigire gwaku muci ndungireka tondu mundu uyu by the way nginya handu uigwe ringiona niwe wa guthigana oka aingira gwaku na ara guikaire ni eguguthigana kana he kindu kiagire tari maigirire kwa mundu my friend gutonya uguo makiona ni akoragwo na TV kana mundu acuragia hau nja waini ucio mararire magikaia no cio marake makinyitwo TV kana TV ndagere compound mwanake gatagate mari anake atatu na ndigoko itho uria wanyitirwo no uria wari wira ku the same day ucio wari wira ku niwe wanyitirwo you tell me na ugaikirwo gakiuga atiri ko ni mathairi maroka ukinya ni ukiuga atiri okite gutaha riu moyo kwa aya TV iyo
ameia mathie makamendie mero TV no manengerirwo ngiri kana ngiri na matano na maneane nao manengerwo ngiri na matano macinyu marara magicinyua macinyu tuko ucio na horo cio riganire na tiete na mundu wa kuraihu ari ba gucururiria ga TV no anakite ni maramire kuheka wira bio kore beta bio umaya wira mwera ni muiguithaniirie acoko kona aigirira homa ukamuria kai wakiumira utarikitio na mbere akorwo ona ngombo ndire arutithio wira githemba kiu ukamuria atiri githe utirikanire ukaigua kwira atiriri akara kindu kwenda kundeha haigua ndukundeha no uikare ciuragira kuingi na ndaigirira homa ai wagira ka mutu gakurega gakumira kana agoka mukarihania wega wira ate wira handu ha kurima ne bia cigana ona agacoka akaruta wira na ne agugwititie deposit agithie mukamurihania ni akarehe thino muongerere vio ate wira ucio rari muingi muno wira ucio ni ndona ri aca ni ndingihota icio ndikuoya bia icio ru ndi ndingioya we akondu kunyongera unyongere akondu kunyongera ona icio ingitigana nacio ni murarikanite mukana no, they have a problem. A big one. No, there is a problem. Ask, uri andu bai ginya na guku icagi-ini. Yes. Uri andu uthia na guku icagi-ini ugakora na kera mararuta wira kuu ni andu akuma kundu kungi maragia ruga ingi. Because they don't want to work. Kana ona kone uhoro wa miguda kurima riu kona ati ni atumia aya maikangitie miaka na riu thina ni atiriri problem ire nyonete na andu acio ri ungimari hatuge taru wa muri ho muthi rucio ndagiroka tondu akurara ari muri ndarokaga matirokaga na ni urona nginya mundu ucio ndari na hinya wa moko nginya agicimba ni urona kuhunyirira mekite atia mathiete ukamumiria aikora riu ri ndungigecimba ningi tari caitani uracimburia no arakuruma waigua ndukundeha no undehe waigua ndukundeha ndeha riu akimurengera magana maigana magana meri tondu ni thaa inya na ni mwahitania mukurehanitie magana mana ukamurengera magana meri akimwirega atia uguo kabura agathie na magana maigana meri akinia ndeka thate hau ngitine haku hura muriu aenda gukuruma agetha riu acoke athie wira ucio ngurutite nduigana magana meri ogerera mbia na riu riu aenda kurumia acoke akure hii mambo ya kutoa lock itamutoanisha ni kumumania tondu maundu maica marikara na kuria gicagire okana guku magika atia magicenjia tondu aria cemanirie nao ri ni mikona ruku andu maramwira guku ti Nairobi ati uke woge acha gutigicagi guku ni Nairobi peer pressure and you know, let me tell you what happens kaingi na kaingi what really happens na kire gitumaga na andu macenjie waima kuria gicagi woka utari na uru nduri na uru no ringi na ringi nduri na handu ha gwika atia ha guikara uguo ugagituika ni ukihoya one of your friends aboard handu ngiamba wike atia wamba uhurukange wakamuirio umenyete uria ugugika na kaingi ugikorwo ugietha ringi ukone iretu ethe arika riaku murataguo okone the same with boys the same case wethe ma boys arika riaku nigetha wike atia tondu taru ni hinya muno mwanake ni aguka kuhoya wikaro nditiguo agwetha andu arika riake ai mana kugicagia guka gwetha mburu na ari angi nditiguo muiretu the same nditiguo makirekia koradi ni omacoka gwika atia guthukania riu ukona muiretu agakirwo riu kuri tondu uyu gukura yuka kuhoya uraro ni uyu ni agaikarangite wamukore na kawira no na ndi urarora ukona na kawira kau gatingikithi mahitaji gatingi sustain maisha mari araikara lifestyle gatira sustain no kuonagia ma holes akuonia marima no kuonagia mahadaki mahariziko wakiona ati ni mumaga Thursday Thursday na Friday na Saturday na Sunday na kwere wa muguthie Wednesday mithenya ino ingi yothe ni aku detox
Kaire tukarokete guku gekiraga nguo ya mabiriri ndaigwe kinyete kuria aniko gakambereria gwikira ki tunui ningwirambiriria njerere gacoka karika tene nguo by the way tangithondeka ngacibo igiri na ni nguo ngima ikiritwo na githe ndukuona riu akembereria gukimenya na guku kundu gwitagwo mabypass tondu mabypass ni takuo riu gwagituikire the new sin city kore dia maisa mageni kuri kwamenyagira macio ba mamenya nginya ngari rurumaga ni ngari muthemba uriku ni marakumenya mamenya nginya tamionete amenya nginya ngari yo niriku toni Mazda CX-5 yo ni Alteta yo ni Harrier ya jeru na new shape egia gwa new shape mundu aimbire kwa gicagi ena kiremba yari kia kurandi guku ndu yakirwo ri guku ti kwanyu kwa wiki atia woge ni uchomoke mwana ucio agakemberia guikara maica maria aragika atia arona magiikarwo no let me tell you undu ria ukoragwo wa mwanya ni atiriri maica maya ndungi matura and hari uri kinya uge na kindu gitagwo awakening and realization wambagiriria ku regret wambagiriria kwirira niguo wambagiriria na nikio wonaga andu makigea na depression na guku uguo thutha-ini tondu maica macio ri matikaragwo muno kana heni na mundu atiri maikaragwo muno ti long lasting atire kai mundu mufadhiri kai katari na maitho na ndarai kuiga hau akuhikie mufadhiri blessa na kona maundu macio no aku bless maita meri matatu mana and then I walks away makomwe agakorwo ehereire ona maica maria mekuo kata twari horo wa mona ko riu tha ici ni hindi urakiambia wikara maica ma muthemba tocio ona no wende kuona mundu thiku igiri kana thiku ithatu kana maita matatu, let's put it that way. Maita matatu ugikate anake ni ura gutengerire na kuyuire ndugienda rugano ru by the way ni ugakira tondu ni gwiko na ma plug supply we mwenye andu amani mihadarati ugayo giya na plug mundu ina handu endi no thimu ela ma contact no thimu na ndiko kira ina yes tari utugi ukamenyana na anake maigana ona yes aria mugitinda na ona kou gugitindago itindo-ini icio no thimu na uria kuhurira ukamubroka ndumuhorie mariragira nyumba na nieko yariirie yes karirira nyumba tondu riu ri thimu yake ni yekatia no amibrokire mwacemania ria mbere ria keri ria gatatu ageciria kuria kana no muronana ai ona ni mathomire riu ni mamenyaga utiria gatatu makona haraka taria yukandu no menya ria uria riko na speed ria tondu guthikirwe ko gwati-ini taria riko na speed na riko na gati every other time ono ngeregeria kuri nina no rireka atia no riracoka makona thibidi iyo is it much I can do tondu riu ri ni arakira akamenya anajua anakaa akijua tondu o mwaka kwina supply njeru iroka ndika ni undu tagogu ekiuma ma college na kuria kungi ikaingira into the game in the market o mwaka riu ni gwitura gitindo-ini oroke mo thiko ici ndungienda kuonwo na mundu maita mana andu ni marigagwo nawe urakiona ukona ona nduramona maita meri ari kirumi thina ucio niho ukagira wakoraga mundu ucio in the end ambia gwika aikara thĩ eke mathabu make ri ambagiriria riu kwirira the kind of life and how she waste agitengerania na ruhuho na kindu gitaka materialize tondu na wana kere mekwe ndiramenya thina okoragwo wiki kindu kia mbere magwera ni megukuhikia semania na mwanake by the semania na mwire tutoyo akamwira by the way onake ndarenda kumuistila time arenda mambiririe maica tene amuhikie nigetha makure hamwe no agacoka karemwo ni kwirutaniria akithi mahitaji kuringana na kirio uyu arenda no corona ona makoragwo nginya na indo icio mena cio no kindu kia mbere ni akuonia maica tarenda gukuhikia tangikuhikia akuhuthira ri acoka agathia koya kabuku karia ndikaga agatiki andika Stacy down akainga agathie next
Ego mari. Yes. Na nikio rona riu tha ici kwina mwihoga no cio wikuo munene tondu mtu akwambia ukweli, they will never open up truly to you. Yes. Riu gatigwo hangite oro uguo. Riu makiurira uria andu tondu kiuga atikere bata gugitemea na yothe. Akiurira kuria mwena uyu ungi riu. Akiurira riu kuri athuri amaikitie miaka. Yes. Muthuri waku ni ariaga nginya ngacibu. Ndio ndo amata. Ora mwira kana ndramaka. Aduna baba ukuria kana no gutwarithia ngari. Nigetha tumwathi nake handu agakamukua. Ukamukua agenyitekera handu. Ndio korwa mukijia thibitari. Akore giya kira mone gire amete ogore na ena thenya mata no kuita maita ale agazibu udata kuhura riu aroma ale agazibu your man and you are there hanging on tikwenda anakere tosi boga vijana tosi boga Ria goria guku mundu aigire ati etete omwe haria macemanirie akiona mathie gukoma akingira na nyamu iro itagwo kiria macini iyo mundu aharukagia ni undu wa kungorota mwarikanie kunikire ndukamuigue kingorota that was a sound proof korwo ri omwe okay, tomorrow is another day. Yes, we'll try again tomorrow. Orezi ya mundu ati nikiria itagwo ndui ni tuindo twega kuite like to snacks or something ni cio araingira nacio na kibiba bai kana nyamu ici tuheagwo supermarket mihuko yo ugecia ni kindu kiega acomoka nakio ngari-ini mwagithie mwagiikara mugakire ndwire kungorota gugutiukaga mundu atari toro kungorota mundu akigukaga ngorotaga wakoma agakoma we mwarikania ri ukona acoka akibagi-ini ndaruta kinyamu kihana helmet mutumia ucio no agacoka atuike mutumia wa mundu. He live to give a story. This guy ona akiganira riu akiganira u andirathie tete na bebu wakwa they are jokers. They are jokers. Akiwa maundu mamwe ndauretha pi matigwo werũ-inĩ maikarage werũ-inĩ maundu mamwe ndũngĩaria gutie mundu ungira ona even your best friend yes ndũngĩmwĩra ati tondu ati muthuri uria turari nake ni turathiĩte handu nake uguo ku have fun yes na irari na a sleepover yes na niĩ ũndũ ũrĩa nyonete ndirĩ ndona ararutire box irari na indo ciothe cia thibitarĩ kĩa mbere kĩa kũgiria nĩ anti snoring machine na macini ya guthima kiria pressure BP na rucini ria thima cukari na niethecaga na na ithe ndukuona yes tikwenda kwao kwa gwitikia ngai no ni tugaga atiriri na theologically orthodoxy equals orthopraxy uguo niguo tugaga orthodoxy equals orthopraxy equals orthopractice or orthopraxy uguo ni kuga atiriri maundu maria uthomete nimo witikagia ungithomithio maundu matari mega ri witikagia macio matari mega ati ni mega na tondu no urakiona andu magithie guku na athuri akuru ri na utie mundu anakwira guthie na muthuri mukuru ni uru ri na yokago let me try nake akaingira na macini anti-snoring gadgets ugona arukia na ni gukoma arakoma wamuria babe ni nini hiyo ndio haka ni kamashini natumiaga nikilala unajua shinaga na kashinda kidogo ya pressure sasa natumiaga haka nikilala arukia na ina kiria ina muniuru iraruta nja hana sinokero
Mongoloto kanira. Kona baigua. Mela kuda simune. Amigirira ndirica iguru. Alo kama mura koma. Kare itharu. Andu marona maundu guku iritani nimeonagire iundu matingiaria riu thina ndungi icio ng'ano ti ng'ano cia guthie kuheana na mundu tacio no iguage by the way no aragwita fathaini ru yes Saitani tu ageciria tu eke iundu mumenye mundu ucio ri no ukira wone mundu ucio nawe ne agukuite uru muno yes amekubeba vibaya sana yes no wewe na ke na you sana what do you do na thina ni ati riu nake athii uguo no igwenda ndukamenya moka maka introduce iundu-ini mundu cia kiuma na kuria kwa akoragwe mundu mwega muno mundu nginya wina uremenya agatonyio thiini riu wa maundu mangi na beliefs ingi itari na maguru nake akarega kumake judgment yake uria kwagiriire ni undu wa pressure yes na in search of good life yes kana atakuhota kufad taru na gikorwo aigitwo maikara na mundu ri for example ni ukire kwi murata ni kuikaraga ri murata ya mwire aikara mweri umwe mwire ihi mimi huwezi kaa hapa aliwo utari na kindu ureka atia ura contribute kana ndureka neguero egwika atia ni akwambiririo nake kwambiriria gwiciria uyu agithie kuri arathia kamure kana tugithie ona ni mathiete ringi akahuku akarega yes akahuku ageka atia akarega akauga we ni undu wa beliefs ciake na maundu mari etiketie we ndangiuka oyo njira-ini riu agakerwo kiriage belief icio na wikarage gwacio egwika atia nyakwambiriria guthie rucio ndakerwo tuthie athie agakora abangiirwo ona ni okaigua akiwa guku mundu anyitaga kaburi gake no araigua uguo riu mundu aimite gicagia mundu mwega muno na mundu anyitaga kaburi gake kweha Ora gogore mundu arateketie wega goiga uthingu wake na akauga ati we kiretereire ni mundu serious uria ukamuhikia life is a roller coaster okago ogomio akogomio ri mundu ucio konaga ti uria ri riu ni ukiuge atia ti ukiuge ni gikunyumania Asante sana ni mitambo-ini ya Kamembe Kayo Kamwe gegetwo Man Simon. Nina nijitagwo Katatu Kihomo. Mita George. Bado tawo Fava Ebeneza. Yes. Ni miaka mingi ni sana ilikuwa nasikia akiwa nero koroko kera stage. Sijui kora kane yale yuaro. Kitambo. Ugagati going back into the archives. Yes. Ukaruta rwa modo wetagwo Kamita George. Yes. Na sijui aliendeko wapi. It's been a long time. No kone twekire muhuje andu mahutikaga hujia hita na guko guka kokani no wagiraga kanitha getire ni tienda irigo riu ukona maundu maingi muno mande no guo hurukaga especially idea mali hau kabere na bane nere ni matwekire kahige matwekire hujia ni matonyire uiguaga woria mundu ucio nake athire kokera wana hingure kanitha yahingurire kanitha kani athire maju iundu na ngwiraga uhoro wa Jesu Kristo ri kana uhoro wa Ngai ri ni uhoro ndwitaga wa magegania to tari ungitara ona muiritu to ne rathomire CRE kuma I think kuma standard case all through yes you even put it from standard 4 umeputi hau na gikagegerio na kihituka na no acokete akaima na guku kuri andu maramuthomithia bado tondu yo no CRE itago Christian religious education no yo no ngemurie Jesu ahunirie andu aigana ri yo murie wega murie tanjira atiriri by the way Jesu ahunirie andu aigana yes most people by the way they will tell you the 5,000 and they don't know tondu ona hujia cia mwana o matiui Jesu ahunirie andu aigana tondu na ni orira ite nake ora kureithia kiro seriously by the way seriously you be surprised ati
ane ngiri 5 no gwe niguo kwira ndo ngiri 5 ndo ngiri 5 by the way nacho ni arume acio ni arume kwari na atumia na ciana. But do you know biblically there were 2 instances that Jesus fed multitudes. Yes rita ria mbere yahunetie andu ngiri 5 na he hindi giacokire akihonia ngiri 4. Yes, ask them, they will tell you tondu riu the mathomaga Biblia hare gatia hare maguna hare mateithagia au riho mathomaga ng'ano ici ingi cia atia ahonirie ri hau guteithika atia mendete hare ati kiondo giaku ati ni gikuihuririo na kiimbaimbiririo nginya giitikirire nawe thu ciaku cioka na njira imwe kairi cirujaga na ndira mugoja. But seriously, and even you ask even most people, they don't know this because it was never even taught in school. That Christo utuikaga in around AD 28-29 Jesu nigua ekiria tirita ria mbere ahonirie andu na uhoro cio koragwo we are close all the 4 gospels ucio we hau and then around AD 29 nigutuikaga ningi ni achokire oho tondu rita ria mbere gutuikaga ahonitie aria twitaga the Hebrews kana Yahudi na ugithoma uhoro cio ni uhoro ungenagia muno ucio kwanja unogoraga uhoro cio ni unogoraga muno ugithoma uhoro cio by the way ri ucio ni uhoro uria unjigaga iguru tondu Kristo niokana atumwake ni mariria andu muno andu gwacoka gwagikinya kihindi-ini kia hwaini atumwake mamwira andu areke tumeremeke atia mainuke tondu ha matirara haha na matire na gia kuria na guku gutire na kindu kingi katia kingirio Kristo amoria tutigithondeke maundu maiga tutire na kindu guku ithui tutire na ona indo ona dinari ile tunacio ni kindu ta 200 ugo na itingi ona ukona dinari 200 itingi kana migate yaria no magicoka makiururia makiona hena kahi kari na kindu gitagwo migate na ciunguyu nukuririkana uhoro ucio riu hara hangenagiria no uhoro ucio ri hara hungenagiria ni marire na magikatia na makihuna mane na mahuna Jesu na magitigia Jesu akiona atiri andu atondu mane na mahuna ri ni mambiriria gwiciria uria mekumutua muthamaki wajita ya mai Dawajitau ni mambiriria gwiciria uria amangimutua muthamaki tondu ni amahunia no ngigithura muthamaki to ucio kaikata kari kiwe niki gitumite okoro wi haha na githe tinda ugikigwa he mundu by the way tu wira wake tu na ukuyagia kuria ri thina wi ni uguo ithe ndukwenda mundu cia muthamaki nwanyita when Jesus realized that nwanyita he disappeared agikatia akiura akigata akihura kihinga matiamuonire the following day ri makiambiriria kumwetha makiambia wikatia kumutafuta na walimtafuta sana makeragwo anga ne kuonetwo anga kianga ciathire cia ikurukiria anga ke na athire wika na nikio woiguaga atiri ni agerire mai-ini tondu atumwo ake mathie na gataru ri macokire kumwona okite naki na kwari utuku okite agerete mai-ini kogwo they realized ati Jesu emukira uria ungi na makiambiriria kuona tutaru na meri irathie mwena uriku makiingira awacio magitonya tutaru-ini andu aya makuhunitio acio mahunitio mathie riria mathire ri nigetha nguhe uhoro ri na ngukuhirie muno ri tondu ni ugwithomera ri mathie riria mathire ri Kristo amaroro gwa meriri atiriri inyui ndamuikia ritho akwaja na githwari tugaga amini na waambieni mwanitafuta si kwa sababu manyita mliziona zile ishara bali sababu mlikula mkafanya nini mkashiba Jesu amerogu kagaruruko uyu nake riu aleko mayoro muno moico ri makiaria tondu ni amaheire uhoro wa omari mwiri wake na manyue thakame yake ri ni amariirie muno na riria maragiria ri o enyewe ri makiambia kunuguna ndwi kibandugunagio niki
ni tondu Jesu ni amera uria ukona muoyo wa tene na tene ndi uria ukaria mwiri wake na nyue thakame yake ndio moranagia atia o enyewe moranagia atiriri Wangemani no aigua uria uga nguragia atiriri uyu nanga tutio ithe na nyina na aria maciaranĩirwo nake acoke atwĩre tũrĩe mwĩrĩ wake atũnyue thakame yake nĩ tũhũndũke tũcoke mũciĩ haha tũtiĩrĩa kĩndũ nĩ maigua atirĩ na mwĩhoko wa kũrĩa the second time mokaga mamũrũmagĩrĩra nĩgetha marĩe atĩrĩrĩ andũ kuma tene akĩrĩ guo mahana yes kaĩ mũteti wanyu arũmagĩrĩrwo nĩkĩ nĩ tondũ nĩariuma kĩndũ kaĩ thikũ ici kiuga kĩu gĩakĩre gĩtatarĩkĩo gĩacenjire gĩtuĩka cia maitho yes akĩrĩ is the same one ũngĩona handũ tu mũndũ ũrakũhe gĩa kũrĩa atĩ ũtuĩkage atĩ nĩ ũragera hake can I tell you something gũtuĩka he rũgano rũheanagwo gũtuĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe rĩ he handũ ageraga agakora mũndũ wacinaga mbembe ti mũndũ ekaga atĩa wacinaga mbembe akamũhe ciringi 100 ĩrĩ o agera hau na ndekũrĩa mbembe wanyita agera hau na ndararĩa mbembe acoka mũhuko akamũnengera kĩbaũ wanyita akamwĩra we nĩtũkaria kĩ rũciũ nĩtũkaria rũciũ the following day ningĩ akamũnengera kĩbaũ akamwĩra we nĩtũgeka atĩa nĩtũkaria rũciũ agĩthiĩ ũguo for like a month wamũheaga wanyita mũndũ ũyũ waheagwo rĩ ndakirĩte akoria mũndũ ona wĩtagwo atĩa wĩkaga atĩa we kĩbaũ gĩkĩ gĩkoragwo gĩ gĩakĩ wanyita so hagĩkinya handũ mũthenya ũmwe ũcio wamũheaga kĩbaũ rĩ agĩũka akĩmũhe 10 wanyita akĩhoria mwaki mambe marie 10 rĩu rĩngĩ rĩkũ reke 10 rĩu rĩngĩ karĩha we na nĩwe andũ ndekometire eke mandutaga nĩkĩ rĩu wende atĩa ambire kũhoria mwaki eke mandutaga mũthenya kĩbaũ na rĩu arenga 10 kũruta 10 rĩngĩ atĩ warenga 10 nĩkĩ ranyita those are people for you atĩ aya mendaga gũtua Jesu mũthamaki tondũ nĩ mahũna ona nĩ amerire akĩmera wega verire atĩ niĩ nĩ njũĩ mũtinoka tondũ nĩ mũronire ciama iria ndĩraringire muoka tondũ no mũrenda kũrĩa monya nĩ mũkũhũna nĩ mũkũrĩa agakũmahe makĩgũra tũtarũ twao atĩ amwetereire bathie maigagia moko na marĩ maĩ-inĩ aiga atĩ ona niĩ ndiakĩmaka mũno araiga tũmũrĩe atĩ na tũnyue thakame yake ũcio ti mũndũ ũtarenda kũmũhe kĩndũ mũndũ ũrakũrire haha tũkĩonaga mũndũ ũrakũrire haha tũkĩonaga kana inũkĩre niĩ wanyita get it koguo rĩngĩ na rĩngĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ funny because ũguo nĩguo gũkoragwo ĩtagwo tokenism wena waingĩra raini ĩyo rĩ ona mũndũ ndakũragia mũndũ ta imagine ona ndakũragia wĩinũkaga kũ aca ona okorwo ta mũndũ ta ũcio wa mbembe example heagwo rĩ ndatigaga bata nĩ kĩbaũ ndatigaga ona gwĩka atĩ kĩrĩa ciake mbembe ciake no kwana agaikia mũhuko na agathiĩ na mbere na ageka ũguo na gakatoni gake na mbere na katoni yake harehire thĩna 10 rĩaga ahoririe nginya mwaki explainire 10 rĩu rĩngĩ explainire 10 rĩu rĩngĩ rĩha Kwa thina wa muheani kwa thina wa muheani he's the same he's the same everywhere everywhere ũguo nĩguo gũkoragwo and the people I don't know makwa praise muno na makwa batie muno as long as they are receiving something from you meo kwa batia muno na hĩndĩ ĩrĩa kĩu kĩrĩthira mambia gũkũmena na mariganĩrwo narua mũno na mariganĩrwo very fast yes so rĩu
mwana ikare akimenyaga ati ora Kristo ari othe no na akiuma kana umire mukenu thino dale mukenu asa ona tu akurikanira na ithe kiria kia mukenirie ni wira uria arutaga tondu ni aurutire na akiurikia no horo wa mumbire wa mundu ngwiciria ni athire agiciragia atiriri kana cio meru mopoto hana mundu ni mento ya agiciria mundu ni mento nginya kuona uria atiritirwo ndagika ya muico ukarimaji na ithomo iria ciothe athomithanĩtie wĩra nĩ arutire wake manyita tondũ nake Ngai ndahenanagia na mĩbango yake nĩkoragwo ya maajabu na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩgarũra koguo ũndũ ũcio no nginya ũngĩahingire either kwĩ mũndũ ũraũregana naguo no kana ũretĩkania naguo no nginya ũngĩkire atĩa ũngĩahingire no nĩ ngiraga ndarora life ĩyo rĩ yake rĩ ya Kristo rĩ ti life yarĩ na gĩkeno aca ndarĩ na gĩkeno tondũ ndũyũ arona andũ no arona andũ na akona maũndũ marĩa arathiĩ na mbere amerite mahunjĩirie na maundu maria o mareka maracagura gwika na you know is a choice na ti choice yambĩtio o tene people used to choose people over good they used to choose Satan over God tiguo meka matũrĩte magĩkĩte ona agĩũka no guo akorereire rĩu ta imagine can you imagine tari twari ũhoro wa mabiũ wone mũndũ akĩriũkio mũndũ mũrathikire akariũka na akariũka na mukambia na mukarĩanĩra kana mukanyuanĩra mũndũ mũrekire atĩa mũrathikĩte na ariũkio nĩ mũndũ na wĩ mũira we na wĩ mũira na no gũikia moko no gũikia moko no ndĩrĩ kwĩra the reason no gũikia moko yugaga aca mũndũ ũcio rĩ ona ĩndĩ no arutaga ndaimono iria ciĩtagwo religion rĩ magiuga mũndũ ũcio nĩ aragia na nyamũ icio tona nĩ iramũtungatĩra no ngwĩcia Kristo akĩambata igũrũ rĩ ona makĩmũhũrĩra mĩcumarĩ rĩ ngwĩcia in his mind no kũrĩa atangĩaugire nĩangĩatigire iga you guys psychologically there is a problem and mentally wĩ mwega